Tafarira nireke twaranirie na page ito ya Facebook nireke twaranirie ya kwa Njeri wa Kamau na muthenya wa muthi turaririria uhoro wa sedentary lifestyle. Riu reke tumenye atiriri muturire uyu ni hari mogwati maumanaga na guikara muturire wa sedentary kugia na muturire ucio tureta sedentary lifestyle. Kitwaberie nawe Dr. Mugo. No wega muno Njeri na itanari horo wa magwati nyambe njoke thutha hanini tuge maundu ma technology na mobility. Horo wa mikuire andu na horo wa technology umuthi uyu mutumia akienda kindu nduka atomaga boni wa nduthi akamurehera nginya hau akienda guthie handu etaga nduthi akaingiriro hau hakenja akienda mundu uri onge negwetia Uber uri onge ni ndu okorwo ni guthite gucenjetie mabururi mara ma embrace technology tene na ono mamenyire ugithi Japan andu me wira-ini wakinya handu heho ni merogwo tobe tutige kuruta wira ni tobe itweke ki exercise hida thura ina covid andu aingi twera gutwimenyerie kwiruta kuhuhia tu just breathing to na riu we sedentary ugikara breathe we actively iyo ti sedentary koguo sedentary ti guikara thi ni gukorwo hari kindu system ciaku ni ciracirutithia wira koguo mogoti mara maumanaga na gukorwo tari na utegurutithia ciiga wira muno tuthie mwira wa mundu uihurite miferethi ya thakame uihurite ciiga ici ciothe ni iratwarirwo thakame na thakame niwe twaraga riera koguo sedentary life ikunderagia miferethi ya thakame na miferethi ya thakame ya kundera riera rikanyiha mwiri riera nyiha mwiri mirimo ya kuhuhia mirimo ya kugia na clot mirimo ya thakame gukwama ringi guthie ngoro-ini na guthumburo ni joint na mauta macio wakinya horo uyu wa thimu nginya kana kanini ko muthi atumia matirakarera na gatire na house girl wa ukainira lala gitia othe twiboto ciana icio tuinagirwo kana gakire riu mane yagwo thimu aya thimu cartoon akaumaga thi haria ona ciana itirare ko ithake kuna ke mwana ucio ne kugia na muturire wa gukorwo hakiri ciake ni ciohwo hari objective amenyerire okorwo ne thimu iyo na mwana ucio wona atunywo thimu iyo akagia na mental effects undu marakorwo mari aggressive ukona kana karauga bu etari aigwika kangika kahurithia indo thi tondu wa kugirio gwika maundu macio magukaraga ikarite thi ciana thiku ici githie torera heo thimu etinde akirora thimu oneka tu na shonge akagwirwo ni thimu koguo nake kaundu ko kabirie kuma hari twana tunini nginya hari andu akuru koguo mathara macio ni maingi ndagweta na ihenya nigetha ndemateme njira thengio muno totaru ugo ona hi mundu mutumia uria wendagia thoko-ini no wicirie ati ona ati mararuta wira uratuma ciiga cicere no mutumia ucio aikara hau thi aliuma hau akioha mirigo koguo rakora ati tarugo ungingira marigiti nyonaga atumia ari ingi mendagia indo ku mundu ucio ramurora uguo kona na mutumia ucio ni ari yangite yani tondu mwiri ni muritu ona akirugama arahuma nginya tu kurugama ararugama uguo akahuma kaigwa mundu ni ahuma ni maundu mariku mange marakora mundu uraikara sedentary lifestyle maundu mare marakora mundu wothe uraikara sedentary lifestyle ni ugakora tariu mwiri wake uraneha riria tua guthie gwika mazoezi ri athie gym ri agathie akahenio ringi before athiete akahenio ati no aheo dawa anyue getha oitie thire na ndukayetikire kuhenio uthikirire ndugetikire kuhenio ati henda wongenyua ati onyihie mwiri ni mazoezi then riria wathie tari ungithie gym ukoro wathie ringi urahuthira kiratu kiria gitekiega ni ugukora kiratu kiu ringi wahuthira kiratu kina soro nyumu soro yake ni nyumu ringi ni yoreka nayo cardio weka nayo cardio ni ugukorwo na problem na maru kana joints so hekira tukiria wagiro ni gwika nakio cardio na hekira wagiro ni gwika nakio tari ringi angikorwo ni weights uroya hekira wagiro ni gwika atia ni kuhuthira tari kira tukia hoguo ri giki soro eno ni soft soro ni wagiro kira tukio ni wagiro ni gwika nakio cardio soft no this eno is soft yoguo ri ni undu ni hotaga ku absorb shock ya mwiri waku koguo ndungiumia na kiu kingi kina soro nyumu
nikio kiaga gya kuoya weight ni undu nikirahota gwika atia ku hold riu koguo ndungirira then tariu nakuo tariu ngenda gukorwo ni urenda skin yaku form wega ikorwo i firm riu ne hawa riu turiftaga weight tonini maita maingi ti weight nyingi ategetha utuni aca ni light weight ka weight kanini maita maingi getha kiria muscles yaku itigakorwo icicagite. Thengio muno na ngwiciria ni moigwa tondu andu aingi mathiaga gym matakumenya wathie gym gwika atia tarugo ni hari hindi andu njiriga kurio ciuria nyingi muno ni eroreri aitu tondu ona ni ndari na mwiri munena nene ndigana kwa unjigana thaa ici na ona ni gym ndathire ni kwirutaniria na ndathire gym mieri mingi muno tondu andu hi kuonekire tari o rimwe no ndarutanirie muno ni ndathiaga ngatengera muno na ngathie ona riu ngingora ni ndetigirire lifestyle ya sedentary koguo ni maundu makwa mothe niona ni ndigaga ngari mucie makusudi nigetha hote gutengera hote kuhiuka ukiingira tauni ugathie maguru na waigua ngoro ikihura ukamenya atiriri riu ni ndarutithia mwiri wira ndetiguo ne maundu mariku mangi marakora mundu raikara sedentary lifestyle how do that thengio Jerry hakwa ni nyuma na kiuria nda kuria tarani itu tugetani ndungikiuga ndi munene na ndona ta hau acendete to haria ndutagira office ndire haraihu ko ni handu bia na ndaikara thwa office no kana wira wa office no ni stairs ndihota kwambata no nathiga no na gutengera ndingihota gutengera hi no korwo ni muturire ucio tureru. Sedentary life tikuga weight sedentary life ni kuga ndumenyeretie kurutithia mwire waku wira kuma gwika kaundu naguo tondu wahota kuroraga o weight peke yake no ugakorwo nduri active no kurwo ta mwiritu ucio uri arauga ugakorwo taru ngithio andu monaga mundu haya ena hypertension thakame yake iguru haya na niguo muceke neragire heart attack na niguo muceke koguo ti necessarily ati mundu muceke ati waceke ukauga ati uri ndaikaraga sedentary. Thengi muno ni undu wa kugweta kaundu kau tondu ni twaigua ati ona we munini we na mwiri munini no uko ugiikara sedentary lifestyle na ni wega ku encourage uguo wauga kuyaga activity tarugo njiriga kuigua ni ngari itakinyite stage ngithi kurakarira ikanga ngiuga no mothe ndire ndiratembea reke thie na ndakuite tumirigo koguo tiga kurakario ni ikanga mwire thengio ni gukuiga utakinyite nigetha ukagia na chance ya gutembea ni tugutiri hathu akainda gatari kuraihu.